Right, ngatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni guthi na mbere na guikara mitambo-ini ni ikereka ritu ria keri ria tabarira ya wirute ruthiomi mundu gwitwo Waweru wa Kiraguri ni twacokereria tumite Mang'u bridge ni ya Mang'u Thika Road riu ni twakinya Keno ndureke tuone na andu a Keno ri kiria matukiria niguo tumenye ruthiomi ruru na kihumo kia ugikuyu ri haria makinyite reke twaranirie na muthuri wi haha niguo tumenye haria akinyiti maundu ino ni yaku no tikare thi haha no ikarire haha no tikare haha haya haya akiri kabisa kuhana atia kwega muno kwega riu ri witagwo atia nitagwo Gakuya wa Kimani Gakuya wa Kimani guku wikaga atia nyendagia thwiti koguo ino riu na ni biashara na maratathi maya riu Gakuya ri umuthi tukite guthoma Gikuyu niguo tucokie rui mukaro turenda kumenya kihumo kia Mugikuyu ri ni hari Gikuyu na Mumbi hari Gikuyu kiumie ni aciarire iretu tugaga Kenda Muiyuru haria haumire mbari na riu Gikuyu gikiuma hau na ndira ciothe niguo andu acio no korwo kimamenya hena aria hihi uraririkana kana aria uwi ndingirigwo katha tageria no njuge he Wanjiru akagia na muhiriga wa Munjiru Wanjiru akaruta wa Munjiru Wangari akagia na muhiriga wa Mungari Wairimu akagia na muhiriga wa Muirimu wina mahera Muirimu kweli Wambui Wambui hakauma ki akagia Mumbui haya hani na muiritu wetagwo Wangeci ri urona kari wakaigana na kahaumire rurira ruriku kana mbari riku hau ni hari Wangeci Wangeci ni urona tari ho ndirona tari Njeri akagia na Mucera koguo Wangeci ni urona ka tari ho ndirona hatari Wangeci Nyambura ona Nyambura ndiwe Gikuyu muno ndire mwarimu muno no Nyambura ndirona nake tariho haya riu ri he uria warigitie he Kendaya no korwo kimumenya ika niwe witagwo Waithira oguo hakauma ki Muithiradu ti warigie hakauma warigie tondu niwe warigie hatiari na warigia riu uhoro ucio urona tabakinya hau oga hatire na Wangeci he urongi urona tawariganirwo wale ni kwale Wanjiku akoima urona tari wakaigana na badire da hota kumabanga ndiwe tutigituragwo kirathi gia guthomera twagithomete tene na kuria tene twi primary riu uhoro uria marumaniriire hau ndingitariria muno koguo no ndu wa kwiririkania no kwiririkani ndireririkania ona maritwa macio ti ati no ndimaririkane mothe koguo na Wangeci uyu auga ndari ho aya gukorwo no akorwo eho right niwe iguira muthuri ucio uga ha gubanga we ndaramenya uria tugwika ri reke tukorwo tugikira bara niguo tuone ari angi uria megwika ni tukire bara thutha wa gukorwo tukirite bara mwiroreri umuthi riu ni twaingira uthogori-ini wa nguo guku ndirona kwina nguo mithemba ngurani ino ndiiroragwo saizi na njira ihana ati ndie kana ni kugucia gucagio riu ri no ni tugukorwo twamenya maundu macio na maitu haria ndirona ni anyitite imwe ni egutwira uria kwa kimirora indi iguru wa mothe ri turehetwo ni Gikuyu reke tukinye ho atugaire ugi wake aya maitu kahana atia utina uru koguo tugiona no ngeithie maitu koguo tugiona ugukite kumigura ukite kugura ni uroraga ki hihi urai uguo kana ni kunyita haha he kindu kiroragwo kigathora uguo indo ciayo haha ciothe bata ni konira njike ni yaingira wega maitu twire maritwa maku na hihi yumite ku ni tuona riu kiri gukite kugura ni njitagwo Natasha Wambui Githongo nimite muci witagwo Kangima
kia ngunyi haya riu ri umuthi tukite guthoma Gikuyu tabarira ni ya wirute rũthiomi turenda kumenya atiriri kihumo gia Gikuyu ni hari Gikuyu na Mumbi agicoka akigia iritu kenda haria Gikuyu kiaumire hari iritu kenda aya ri no korwo gituthomithia maigana ona ni ringi ndira ciao na ruriri na nduriri iria makorirwo magiciara no nguririe atiri njarie hakwa ni ndikarie mahitia hau ni ma ni mururi ndakorire ri ari Munjiru riu ni nyumbite kwi Munjiru umite kuri Munjiru na mwiritu wakwa ndagiciaitwo ni Munjiru etagwa Wanjiku umite he Munjiru he iritu aya kenda ri hena mwiritu etagwo Wambui niwe uyu ni mwiritu ungi uriku wari Gikuyu-ini haria cio kenda hihi ungituthomithia Wanjiru nake akiruta rurira ruriku akiruta rurira rwitagwo Kanyi haya na riu tugiuka kurikiriria ri ni mwiritu uriku hihi wari wa muthia biu haria ya kenda hau ni ngugwa koguo hau riu no tuthomire muthenya ugi na gukorwo tukiuga kenda Muiyuru ri he mwiritu wiho utahikire haria cio no korwo kimumenya kana kuga kenda Muiyuru na Gikuyu hihi tukorwo tukigeria kuga atia kenda Muiyuru hena umwe utahikite no niagire ciana no korwo kimumenya etagwo Wambui koguo Wambui ni utahikire no korwo kimenya agire ciana cigana inya ana keri na iritu akiganira ona ko ndahikire ni wega kiote kumarera ate kumarugarugio riu ri maitu ni twakena muno ni thengiu muno ni twagaya kaundu we no uthi na mbere na kugura na ngwiciria ona andu no megubatara kumenya no ukihaha ucagurire mundu waku kamwe ndero ni maitu kararorwo haha ndikika ni ha Githuri guko ni keno reke tuthie na mbere na guthoma Gikuyu right ngatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri mundu gwitwa Waweru ni tuhutiire keno na ni uria ndirona ri tukwamba gutonya haha Bloom Health Hotel twambe twithondeke nda ona ndirona tari ho tukurikiriria turume kanyamu ona tugithomaga rũthiomi niguo maundu magirire muriaga uhoro wanyu mwega muno ni ithuĩ twacera ni ngwamba kuria imwe ni mbia cigana ni mbao ndwambe unjohere imwe tugithiana na mbere nini na tu nengera uguo na ndirarira haha ni no ni cia brown ni brown nyama ni agira ino ni njega riu ngwiciria no ndonye riu tukiaragia maundu ma Gikuyu thengio ni tutitoi niguo turi na maundu magirire wiragwo Nairobi ciikaga ati ni kwehanira uhoro waku mwega muno riu ri ndakondaria cabaci ona ndinakonda kugeithia riu ri witagwo atia turorete haria niguo mwiroreri akumenye na hihi wikaga atia na kana hani haku nie njitagwo Jane Njambi wa Mwangi muthuri wakwa etagwo Mwangi na haha ni hakwa ni heaga andu tuirio riu haha ni ndutagira wira na tuirio ni twagira no njikire uhoro ucio mukore ni twega muno na kamukimo kari okuo wenda ka juice gake gwatha na gutuika ukirina kaheho ni thondekaga andu tumiri ona murugi ni asmile omuthi tukite kwiruta rũthiomi rwa Gikuyu kuma tabarira ya wiruta rũthiomi o tukiriaga riu ri umuthi ni kiuria kihuthu hena kihumo kia Mũgikuyu haria hari Gikuyu na Mumbi na agiciara airitu kenda Muiyuru haria Gikuyu kiaumire hari iritu aya kenda Muiyuru ri hena aria uwi na hihi rurira ruria rumire he mundu ta twire aria uwi anga Mũmbui Mũmbui ri Mũmbui umite heu ni Wambui Mũmbui umite he Wambui ndiũĩ wega hena ungi Munjiru Munjiru akauma heu ni kwi Wanjiru kani naku na urona kari wari wa mbere ndingimenya ndona wa muico matakiritwo we kuringana nawe by the matiritwo koguo hihi no kukwirwo no matigwetetwo ati no wayo ati no amuri mukuru hatiritwo hari no wa muthia tugakenda Muiyuru wa 10 uria utahikire menya thaa ici urona kari na ciana cigana no ndahikire ucio wa muico hai
ndiramenya hau koguo ithuĩ tũrĩe cabaci na maũndũ mangĩ inyuĩ icabaci na mũkuue iria ingĩ right ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ waiguĩra mwĩroreri na Waweru wa Kĩragũri ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩguo maũndũ maya makorwo makĩagĩrĩra rĩ tũgũcoka studio kũrĩ Mũtonyi nĩguo atũbundithie atwĩre kana nĩ mabangĩtwo na igũga matiabangĩtwo na wa mũico ndamenyaga nũ reke tũcoke studio tũmenye maũndũ maya twende kazi. Right, nĩ twacokereria na ikĩreka rĩngĩ torĩa tuma kĩno nĩ weyonera kĩno na rĩu rĩ icio nĩ cabaci waheo na imwe ngwĩcia nĩ ũkũhe rĩu ona nĩ kinya na kĩndũ cihũrirwo mbara ndacoka ndona he handũ uma ũguo ũkuoyaga tũindo tũngĩ hau ũguo ndona na rĩu tũindo tũu ndikĩũĩ kwendaga kũgũrĩra ũ atingĩaga mũgũrĩrwo tondũ ndũkĩona no ngũre ndigĩre mũndũ moha nĩguo na nĩ wega tũgapromote andũ aya biacara ciao na tũgakena mũno mwĩroreri rĩrĩa tuoka kũu ũgatigĩrĩra nĩ waria na ithuĩ na nĩ tũrĩ promotaga biacara yaku atarĩ ũndũ tangaza ĩni rĩu rĩ nĩguo tũgĩthiĩ kana tũgĩikĩria rĩ tũgũkinyĩte namba 3 he Wambui na Wambui nĩwe warĩ third born nĩwe warĩ third born no ũcio nĩwe tũigua ndahutĩkaga ndarĩ itherũ ona thaa ici ndũgathake na arĩa metagwo kĩ Wambũ ndarĩ acenjia Wambui ndũgathake nao rĩu twĩ ndota namba 4 no ũyũ rĩ etagwo rĩrĩ etagwo Wangui Wangui na haha ngwendaga ikare tondũ rĩu ũngĩaga gwĩkĩra gakobia hangĩthomeka kĩũndũ kĩngĩ no haha rĩ rĩu nĩ wega rĩu tũtikwenda rĩrĩ gaka ũngĩtiga he Gĩkũyũ meaning nĩ tofauti nĩ hatuĩka mũnyama mũndũ ekuga mwanjĩta Wangui ati niĩ njĩtagwo Wangui tũtikwenda mũndũ ecirie ũguo rĩu Wangui rĩ Wangui nĩ arĩ na rĩtwa rĩngĩ tondũ etagwo Wangui kana Waithiegeni Waithiegeni na rĩtwa rĩu nĩ rĩgeni mũno ngwĩciria harĩ andũ aingĩ rĩ nĩ hĩndĩ marĩigua rĩa mbere rĩu rĩ tũkiuga ũhoro wa Waithiegeni rĩ no Wangui na thaa ici rĩ he mũirĩtu ũkoraga ndetagwo Wangui etagwo Waithiegeni ndũrĩ waigua no nĩ ngwĩciria nĩ ngũcemania rĩu rĩ angĩkorwo haha aya nĩ Angũi rĩ Waithiegeni rĩ nao mũhĩrĩga wao tũkũmeta atĩa no tũmete Aithiegeni exactly ndona no wamenya ndamenya nĩ Aithiegeni no amona nĩ ndamona acio nĩo rĩu rĩ ũririkane atĩrĩrĩ nao andũ aya rĩ hena tũmaũndũ tũrathoma twao rĩu rĩ andũ aya rĩ nao mũno Wangui na Wangui haha rĩ no metagwo kĩ sire kuini mametaga atĩa Koi anakwambia naitwa Koi ndio akiuga naitwa Koi akoragwo akiuga njĩtagwo Wangui na andũ aya rĩ he kaũndũ moĩkaine mũno makoragwo nako very very special Wangui rĩ ũngĩkorwo ũrandĩti mũndũ wĩtagwo Wangui rĩ they are very romantic very romantic Wangui no atume wage toro we muthuri ũgaikaranga ũguo kamwĩciria tondũ aririkana nginya ũrĩa arakwarĩria naitwa Koi kutoka Kasa akiwa so handsome Wangui nĩ marĩ kaũndũ karĩkũ nĩ marĩ kaũndũ kau na rĩu ningĩ rĩ nĩ mainagĩrwo nginya nĩkĩ nĩ aini mũno ũngĩrora nyĩmbo nyingĩ ta he karwĩmbo keho tũinaga tũrĩ anini getagwo Koi wakaririkana na twathiaga ũguo tũkambia kwagana na tũtikwagana haha na rũngĩ tũinaga atĩrĩrĩ Wangui mũtirima wakwa nĩwe hau tathira mbere Wangui mũtirima wakwa kaĩ warakara ona no ũrainĩrwo nĩ Wangui ndaco waigĩrĩra ciande ndikũĩ nĩ no arũmenya nĩ ũkwenda ũthiage mũgithi rĩu Wangui aya rĩ they are very very romantic na ningĩ Wangui ũngĩthaka nake nĩ marĩ temper koguo ũrĩa mwega noguo ekĩ mũru ũngĩrora Wangui ingĩ rĩ
ona mukiruta wira nake ri na wega turu ndigithia ngoma we rego kuringa gaturu we aingi aria tumitugo tune na Wangui no akwende na akwende na nginya ona wokira oko ne Ithaga TV uroka wira ugakora ni ukomire o giciria uhoro wao wa Wangui uguo wimenyerere Wangui muno no ru ninge wirore ne wega tugi atiri iyo ni personality yake ya iria Mugikuyu augaga no personality ni yaku niwe mwenyewe ndwaiko witagwo Wangui ukiambagia gwitio uguo twakiuga ugitiagira ndi to witagwo Wangui na ithu tuthiete wega no tuthiete wega riu tuguthie Dr. number 5 na rege thamenye kana ni umoire kana warutagwo ni guka ri ta njira tuguthie uyu wetagwo ate na uria waciaritwe wa gatano ri ni Waithira ni wageria ni ndageria biu Waithira na ni wega tuge atiriri Kiugikuyu wega riandikagwo u Waithira no ni hari angi ono kibande kio kihana u na he angi nao mandikaga atiriri etagwo Waithira wanyita riu ri ni hari mekagira ID ciao na angi mekagira ki mekagira wanyita riu mekoragwo magika atia ta mwenju etagwo Waithira the cowgirl riake ikoragwo na riu ri no riria riagirire ria Mugikuyu ri ni Waithira ti Waithira wanyita ria Gikuyu riega ni riega ni ria Waithira no ru ni ugikoraga angi maitite atia maitite uguo ucio ni Waithira wa Runda riu ri andu aya ri niyo tugaga ati na he mundu ukugite aria tukwirораgira akeno metagwo ate nyeke nyonekana agikorwo ni Waithira ri muhiriga wa twawetaga ate nyonekana ikuririkana Aithiradu exactly Aithiradu aya ri niyo Aithira andu riu ucio niguo muhiriga wa Waithira riu ri na Waithira ri bado Waithira ni mari na ritwa ringi Waithira kana Wangeci haya Wangeci koguo Waithira na Wangeci ni kindu kimwe riu ri no aya riu ri mundu uyu gwitwo Wangeci ri nake agikorwa ni Ithira andu ri uyu tukumwita atia uno tumwite Andeci aya ni kuri maiga ni Angeci ani hari maiga atiriri Ndimungeci no riu ri aingi muno matihuthagira haha Mugikuyu original ri ahuthagira ki Aithira ka Ndimuithira andu haya riu nao aya ri Waithira ri nao ri ni athaka muno ona ta iritu ria uyu etagwo Waithira ni athaka muno ndikana uyu mwe mwathoma nake high school ka primary tathoma nake campus Waithira ri makoragwo mari athaka na most Waithira makoragwo me dark ndionaga Waithira makoragwo mari yero tiingi ona wigua ni Waithira mwiru ri no anga kwi jipondoa we thiku ici ni mari jipondoa akahana biu ni yeroha no Waithira ingi makoragwo meki mari iru na mari athaka ni iria twitaga black beauty na ni makoragwo na riri na njarumi ingi amwe ni mari njarumi koguo maundu ma wendo ni maithiragia na riu ningi Waithira ri koguo muthaka ri ni ari uhinga haya no akorwo agiguthekia na Kawaithira karathekia uko ni kega getagwo cira no na ni mainagirwo Waithira ri muthaka gatagateini kandu ongero mitugo twakutito wega getigo ni undu wa wendo murata ni undu wa uiru riu ri Waithira hari very beautiful but Mugikuyu ni ukorwo kimethe
ukimethema tondu hindi ĩyo aragũthekia ri ndũĩ kĩrĩa areka atia ena kũhinga arahingira na hau agĩgũthekagia na gacimairũ kena kĩ kena njarũmi mwatigana rĩ ndũĩ ũrĩa mangĩegũthiĩ kĩ atia gũbanga na no wĩtĩkie no Waithĩra no kĩ wange ci na wĩtĩkie character nĩ iratwarana rĩ Waithaka wa Jane Mũini twendete rĩ ainaga atia wange ci mwana nĩ kũmoca wange ci tondu wange ci rĩ atigire mwanako nĩ ariganĩirwo ngari-inĩ athire gwĩkenia na kĩ na arũme rĩu mũndũrũme ũyũ menake rĩ aramũkenia wega no mwana wake ũrĩa aciarĩte na mũndũrũme ũngĩ eko haria nĩ ariganĩirwo so mũgĩkũyũ ũrĩa characteristics irĩkũ icio na ningĩ tũcoke tuge ti othe no nĩ amwe ao arĩa mekaga atĩa mambihĩvaga ũguo na tũkĩhoke mwana ũcio ndũkĩhoke ndamũcire ũguo Waithaka wa Jane rĩ nĩ mũrata wakwa na ndahĩtĩtie akĩaria ũhoro wa wange nĩ arorete character icio nĩ arorete na no wa Waithĩra rĩu rĩ ngwĩciria mbere ya tũindĩkĩrĩirie rĩ no tũmũrĩke the sixth born nĩguo haya rĩu rĩ ũrĩa warĩ wa gatandatũ Daughter number 6 ũyũ rĩ no ũrĩa etagwo Wacera etagwo Wacera ũyũ rĩ ke tũigue nake haya Wacera rĩ nowe wetagwo rĩrĩ nowe wetagwo Wanjeri Wanjeri haya rĩu rĩ kaingĩ rĩ mũndũ ũyũ rĩ Gĩkũyũ kaingĩ ndahũthagĩra Anjeri aigaga ũhoro wa ndĩmũcera kaingĩ augaga ndĩmũcera haya rĩu rĩ angĩkorwo nĩ rĩu marĩ othe rĩ ugaga nĩ kĩ mbarĩ ĩyo nĩ ya kĩ kana mũhĩrĩga ũcio nĩ wa kĩ acera andũ aya nĩ acera rĩu rĩ tũthiĩ gwĩ characteristics we Wacera arĩ ũmwe mahana atĩa Wacera nĩ mũndũ mũthii mũno wa mbere nĩ aceri mũno Wacera raici nĩ akwĩra tunaenda Mombasa kama unipeleke Mombasa tunaachana kama hatuendi coast tunaachana she means it serious tondũ nĩendete gwĩka atĩa gũcera no mũhĩtanĩrie na tuna Wacera nĩ kwaga kũmũceria kĩ nĩ kũmũceria handũ na gũtiramakania kana nĩ gũcera gwa kũraihu rĩngĩ ona nĩendaga gũcerio ũguo mũnyitanĩte moko endaga mũno gũcerio mũnyitanĩte kĩ nĩendete tũthabarĩ mũno koguo mũcera nĩ ũhũthũ agacera gwaku nĩ mũceri gwaku ene na oguo mũceri kwene ningĩ nĩ ikarangaga ũguo agakwĩra atĩrĩrĩ akitwende kwa kina Mũrĩithi tondũ nĩ mũkĩ nĩ mũceri mũno rĩu ningĩ mũcera rĩ nĩ akoragwo tondũ Wacera ingĩ arĩa ũĩ nĩ akuhĩ atungu na nĩ hinya mũno ũkĩona Wacera mũraihu ndiĩ kana nĩ ũrona mũirĩtu wĩtagwo Wacera na nĩ mũraihu aingĩ mũno nĩ medium sized hau kĩ atungu haya na rĩu ningĩ rĩ me ngoro njega mũno Wacera nĩ moĩkaine me ngoro kĩ ũyũ ndarĩ na ũhinga na no metagwo kĩ Njeri wanyita rĩu Anjeri rĩ he mũtumia ũkugĩte ũhoro wa Anjeri rĩu handũ ha Anjeri rĩ nĩ waya metagwo kĩ Acera kana Mũcera rĩu tũtitindaga tũkĩhũthĩra Anjeri ti mũno no arĩkũ no me ngoro kĩ me ngoro theru na nĩkĩo wonaga nginya aini aingĩ metanagio nao na Anjeri Gathiaka wa Anjeri haya no ũngĩ ũyũ wa Anjeri Gathewa Anjeri tondu Anjeri nĩ makoragwo mena ngoro kĩ Gaturua Anjeri rĩrĩ nduona nawe Anjeri ona ndikũririkanaga ona Mũrĩithi nĩ Anjeri no rĩu rĩ nao aya rĩ oguo marĩaga they are very good disciplinarians makwanũraga na nĩ njũĩ mamwanyu nĩ wa mbere nĩ agũkunyangaga nĩ agagũkunyanga wega wĩkĩ nĩkĩo ndĩ haha matua gũkunya magũkunyaga wega nginya ũkarũnga rĩu Anjeri mendeirwo mũno nĩ ũndũ wa kĩ ũndũ wa mĩtugo nĩkĩo andũ aingĩ metanĩtio na Anjeri mathiĩte kũraihu na Mũcaimo wa
Wanjeri riu ri ngwiciria tugukinyia haha nigetha hindi iyo ingi ri tugathie na mbere na acio angi ngwiciria na mundu wi diaspora ni arigwo atiriri hihi ni ari mundu witagwo wacera handu akarigwo tumitugo tumwe tumanaga nako ndinauga tumbanite na haha riu ni wega ni tumere atiriri ti kuga ni yothe ni uria mugikuyu igaga kuringana na uria mahana koguo mitugo niwe mwenyewe uko wina mitugo miega ngwiciria tugukinyia hau na mbere ya tuhingite ri no muhaka tukuhe kanya gakugira uhoro mwiroreri ni tukiinekiriri thengiu muno mwiroreri ni kwirorera tabarira ino ya wirute ruthiomi ni twakena muno twina Gaturu wa Njeri na kama kawaida uria tukoretwo tugikwira ingira Facebook like Ithaga TV uthie YouTube like subscribe Ithaga TV nani Geto wa Weru wa Kiraguri ni kuria ngimanji Njogu comedian ni undu wa mithako ria ya ngerekano tunanaga na inyue ya kwiruta unduire witu ngwire tunane nani hau TikTok Njogu comedian, Facebook Njogu comedian, ona Instagram no Njogu comedian ginyagia hindi iyo ngiri tutieregane twaririe hau agire kabisa riu ni nani ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri noguo ni kuga ni tugathie na mbere gukinyeria na haria twakinya ngagucokeria ngatho muno makiria ni undu uria watwarana na ithu kuma twambiriirie twathie haria Mang'u hai twacoka twathie Keno twacokereria kinyagia tuoka kuinikiriria twakinyia hau na ngakuririkania ona mbere ya tuinikiriirie thabari yo yothe ya Keno kwambiriria na kurikiriria irugamirirwo ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria marakwira ona ukirutaga ruthiomi ona ukiuhigaga wihuge ukorwo riria uraigithia ri gukorwo gitunyo mbeca ciaku na gukirio wara uguo ni kuga ni undu muhuthu aranirie na kambuni ya AMG Realtors kugerera namba 0796 888 555 niguo matigirira ni wagia handu haku handu uritaga mucii ona mundu wi diaspora handu utakerira niguo maundu macio makagirira ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri nginyagia hindi wengi tukiaririe twaririe niguo Gaturu wa Njeri mwenyewe